Wĩgwatĩri wa handũ ha kũhurũkia rũbaru na makĩria harĩa ũreta haku ũkoragwo ũrĩ nyota ya mũndũ wothe mwĩhang'ĩri, nyota ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra kũrũmbũiya kũgerera ũkinyanĩria wa gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba cia raithi bũrũri-inĩ. Nĩ nyota ũyũ watongoririe Kamau wa Ndung'u kwenda kwĩgwatĩra gwake, no ĩndĩ thogora ya gũkinyanĩria waki ũkĩhotomia kĩroto gĩake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Kamau kũingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũmatha ũgĩ. Kĩhumo kĩaguo nĩ South Africa. Ngĩthiĩ ngĩrora YouTube-inĩ, ngĩ research ũhoro wa macini ĩyo, na rĩu ngĩcoka rĩu ngĩci develop. Niĩ hakwa ndĩmĩtaga in situ technology. Na thutha wa gũtaũkwo njĩra ĩno njerũ ya waki wa nyũmba, mũndũ warĩ mwendia agĩtiganĩria kothi yake ya kĩambĩrĩria na kũingĩrĩra waki wa nyũmba, muoroto ũrĩ kũhũthia thogora wa waki. Ta rĩu nyũmba ĩrĩa ingĩendire gũikara hĩndĩ ĩyo, ndonire ĩngĩakostire maybe ta mirioni 4 kana 5. Rĩu ngĩenda kũmenya nĩ atĩa mũndũ ũrĩa wa kawaida, mũndũ wĩna kamũcara kanini angĩhota kũgĩa na mũciĩ wake. Mũgarũ na waki wa kĩmerera wa mahiga, Kamau aratarĩria hatirĩ ihiga rĩa kware rĩrabatarania ũthundũri-inĩ ũyũ. Harĩ kamacini ndũmagĩra wa mix quarry dust ĩyo na thimiti rĩ, handũ ha gũkorwo rĩu nĩ ũgũkorwo ũtinĩtie hathara ĩyo ya ningĩ kwatũmĩra mũthanga na thimiti kũnyitithania mahiga merĩ nĩgetha ũkorwo na kĩhiga. Ũrĩa ũngĩthondekire block igĩrĩ rĩ, rĩu nĩ tondũ na kĩ block kĩmwe kĩraihu, nĩ tuge ta quarry dust rĩ, nĩ kĩrũkũngũ kĩrĩa kĩũmbũkaga. Mahiga macio makĩhũrwo rĩ, rũkũngũ kĩu kĩũmbũkaga kũu na tũmahiga tũnini rĩ, ĩyo nĩyo ndĩreta quarry dust. Igũrũ rĩa ũhũthĩri wa indo imwe iria hau gabere itahũthĩkaga harĩ waki wa nyũmba, nĩ ũthundũri Kamau arauga ũrathara mahinda ma waki, ũndũ ũmwe na kũhũthĩria mwene mwako mahinda ma kũramata mwako wake. Kĩmũhuko na 40% nĩ tuge nĩ finishing ũreka, ũkahũthĩra kanyamũ kanini mũno kũhũra plaster ĩyo nĩgetha nyũmba ĩgĩthakare. Kũringana na Kamau, waki ũyũ mwerũ no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria harĩ ũkinyanĩria wa irathi cia mathukuru cia naihenya na nginyanĩru, makĩria rĩu thirikari ĩrabatara wandũku wa irathi kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Niĩ ingĩũria thirikari mahe kĩrathi kĩmwe na gĩkorwo kĩrĩ kĩrĩku na thikũ 7 kana less. Gĩkũyũ nake akiuga wathi wakũra wongagĩrĩrwo ngĩ. Kamau akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkuruhania mbeũ njĩthĩ ũthundũri-inĩ ũyũ arĩ na mwĩhoko wa gũtheremia kothi ĩno na makĩria gũkinyanĩria iroto cia mũingĩ cia kwĩgwatĩra nyũmba. Ta rĩu haha ndĩna student ana ndĩra train nĩgetha kũngĩthiĩ rĩu onao nĩ makũhota kwĩyandĩka na mahote ona nginya kũ innovate maũndũ mao. Nĩ ũthundũri ũronekana kũiyũkio nĩ mũingĩ na ũrĩa wanjĩtie kũhũthĩra ũthundũri ũyũ mĩako-inĩ yao. Kĩrĩa gĩatĩkire gĩatũmire rĩu take this ngĩtiga mahiga, this is more saving. No na kũrĩ ũguo nĩ ũthundũri ũrĩ na mĩhĩnga yaguo. Quarry dust ĩrĩa ũtukanirie na thimiti nĩ kwaura na ndũngĩmĩtiga ũguo tondũ ĩyo nĩ hathara harĩ mwene. Mũndũ aroka mwaikara nake wiki ĩmwe akamenya ngũbie kamacini gaka thiĩ hũra hũre nyũmba na nĩ ndatuĩka bundi. Nĩ ũthundũri ũrabatarania ũkorwo ũrĩ na mũthanga na thimiti na kwa ihinda rĩa matukũ 8 ũrĩ na ũikaro. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa mairo 6 Gacura gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.